O niguo rũĩ-inĩ rwa Thika gwatinda makũmbĩ maritũ makĩhumbĩra itahĩrio rĩa maĩ rĩa kambuni ũheani wa maĩ ya thĩ Wasco na gũcũngĩrĩria ũnyihu mũnene wa maĩ ithandũrĩ-inĩ rĩa kambuni ĩno. Kambuni ĩno rĩu ndĩrahota gũthambia na gũtambia makĩria ma rita 12 o mũthenya, ũnyihu ũrĩa ũrehetwo nĩ itahĩrio rĩrĩ rĩa maĩ kũhumbĩrwo na mĩhang'o ya ũtegi wa maĩ kĩhumo-inĩ gĩkĩ kũrũgama. Our operators nĩ makorirwo nĩ maĩ gũkũ Thika River intake kũrĩa tuoyaga maĩ na makĩhota gwĩthara na bombo nacio maĩ moka maihũrĩrĩra, na nĩ mũrakĩona bombo itũ rĩu ĩ rungu rwa maĩ tondũ bombo cikoragwo na thĩ, na twagĩtiga pumping. Fortunately makorirwo ma switch off the power. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Engineer Moses Kenya, kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩ kĩambĩrĩirie gwethwo. Rĩrĩ kambuni ĩno ĩtanyĩte kwambĩrĩria gwaka ndemu rũgongo rwa rũĩ rũrũ nĩguo kũnyihia mũiyũro na gũtega maĩ ma kũigana. Ta 40% ya maĩ marĩa tũbataraga kũheana gũkũ mũciĩ wa Thika rĩu tũtirahota kũ-produce nĩ tondũ wa intake ĩno gũkorwo ĩrĩ rungu rwa maĩ, na mũnyaka nĩ atĩ Chania River intake ĩrĩ handũ safe and it's secure and we are continuing na gũthondeka maĩ ona korwo na kũkĩrĩ na ndoro nyingĩ mũno yũkĩte. Nĩ tũkĩrĩ na ndemu tũbangĩte tũgũthondeka na mwena wa na rũgongo nĩgetha thĩna ta ũyũ ũgakontrolagwo nĩ ndemu na tũgakĩruta maĩ kũu. Orĩtie mũingĩ wa Thika gũbacĩrĩra maĩ manini marĩa megũthiĩ na mbere na kwamũkĩra rĩrĩ thĩna wa ũnyihu wa maĩ ũthiĩte na mbere na gũtangĩkĩrwo. Mahũthĩre maĩ na njĩra hũthũ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩration maĩ na njĩra nene, kuona atĩ rĩu bombo ici tũgĩgacokia nĩgetha cirute wĩra nĩ tũgũikara tondũ rĩu motors no kinya tũ replace, no nĩ twanjĩtie process ya kuorder the new motors. O mũthenya kambuni ĩno ĩthambagia rita mirioni 36 cia maĩ, gĩkĩro kĩrĩa no kĩnini ũkĩringithania na namba ya hũthĩri ya maĩ taũni-inĩ ĩno. Tũtingĩheana mahano ũguo magĩkinya kwanyu mĩciĩ megũkorwo me matheru biũ, atĩ ona wahũra nguo cia white ta kĩremba gĩkĩ gĩakwa nĩ gĩkorwo gĩ gĩtheru, hatigũkorwo harĩ na thĩna tondũ maĩ no kinyagia tũthambie. No rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ ndawa iria tũkũhũthĩra nĩ nyingĩ na cikĩrĩ na thogora mũnene, ũguo thogora nĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ wa gũthambia maĩ ihinda rĩrĩ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Thika gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.